bithi kurathwo na kuragwo ni ekinaĩ hwaĩ wa ira gũkwa ngeri magitigwo na nguraro njũru itũra-inĩ ria Freehold. Na wana heshima na wanajifanya wanaelewa siasa ya Embu kutuliko sisi. Gavana wa Embu Cecily Mbarire uria nowe muikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa UDA gũkĩrĩra ateti arĩa marĩ thirikari-inĩ nene na arĩa augĩte nĩ maraingĩrĩra ũteti kaunti-inĩ ĩno matekũmũkuruhania. Arĩmi na endia mũgũka kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũregana na mũtaratara wa watho ũrĩa ũthugundĩtwo nĩ mũmbunge Owen Mbaya wa kweherio kwa mũmera wa mũgũka kuma ithabu-inĩ rĩa indo iria ciĩtĩkĩrĩtio kĩwatho makiuga rĩrĩ nĩ itanya rĩa kũmanina kĩwonjoria. Na mũhũranĩri wa ihoto cia mũingĩ Boniface Mwangi gũkĩrĩra thirikari ya Kenya nĩ kũmũtiganĩria rĩrĩa anyitĩtwo mĩgwate na kũnyamario arĩ bũrũri-inĩ wa Tanzania. Nijitago Gathoni wa Ng'ang'a na tũrateithania na wagaki wa Muthoni mũtonthĩrĩri na njĩra ya ciĩko. Twambĩrĩrie mohoro maitũ. Mũhũranĩri wa ihoto cia mũingĩ Boniface Mwangi nĩ okĩrire thirikari ya Kenya nĩ ũndũ wa kũmũtiganĩria rĩrĩa aranyitĩtwo mĩgwate na kũnyamario arĩ bũrũri-inĩ wa Tanzania na handũ-inĩ hauguo ĩkĩnyita mbaru gĩko kĩa bũrũri wa Tanzania na thengia wa mĩtangĩko mĩnene ĩrĩa agereirio moko-inĩ ma maabitha a ũrangĩri ya bũrũri ũcio. Mwangi ũrĩa wanyitĩtwo mĩgwate hamwe na mũhũranĩri ũngĩ wa ihoto cia mũingĩ kuma bũrũri-inĩ wa Uganda Agatha Atuhaire mehĩtĩte gũtacũkĩria makinya ma kĩwatho thirikari ya Tanzania kumana na mĩtangĩko ĩrĩa matũngirio kũrĩa nginya mahahamirwo kĩmwĩrĩ. Ndiramenyithio riboti yo ndĩrĩ ĩrahĩa na wona yahĩa nĩ tũgũkorwo tũgĩkũnengereria kwa ihinda rĩrĩ. Tũgũkĩre riboti ĩngĩ kuma kaunti-inĩ ya Naikuru. Abitha ũmwe wa borithi nĩ akuĩte na angĩ marahonia nguraro njũru cia rithathi thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ ekinaĩ mwena wa Freehold kaunti-inĩ ya Naikuru. Atatũ aya mararathirwo marĩ birigiceni-inĩ ya gwetha ekinaĩ arĩa makoretwo makinyarira mũingĩ wa kaunti ya Naikuru. Hĩndĩ ya birigiceni ĩno borithi nĩ marahithũkirie mũcinga mũthemba wa AK-47 ũrĩa ũrerĩkana gũkorwo ũkĩhũthĩrwo nĩ ekinaĩ aya na ihinda-inĩ rĩu ekwĩrwo ana maraikio ngono magĩtanywo gũkinyio igoti-inĩ mũthenya wa rũciũ. No nĩ riboti tũharĩirio nĩ mwandĩki witũ kuma kaunti-inĩ ya Naikuru wa Njeri wa Kariuki. Twambe tũikĩrie oro hanini mwĩroreri nĩ tũgũcokereria na mohoro maya ona twakĩrĩkia gũkĩrũnga mĩtambo oro hanini. Ndũgabacie mĩtambo.
TV. Urimi niguo munyiginyigi wa gukura gwa bururi wa Kenya. Ukinyita itemi rinene hari utonga waguo. Na korwo urimi wakinyanirio na kio hatari kurora riua. Haha niho ciringi ikomete. Murori wa Kameme TV ino ni tafarira ya kayo ka murimi haria tuguthomithagia maige megie urimi na uriithi na maundu matiganite. Ti mugunda waku na mahiu maku ni magukuhe gia kuria na gia kunywa na matigie kindu muhuko. Kayo ka murimi ni tafarira iri kugunaga we mwiroreri hari gukurehera njira itiganite cia urimi wa kimerera na urimi wa kiriu. Hari uria ungithondeka utonga kuma tiri-ini o gicunji giothe kia mugunda kiria ungikorwo nakio. Na twakinya guku kabutini check kobokoboni check atiri utagaja kana gitumi kingigiria gutaririe maige megie urimi wa muthenya wa umuthi. Twarana nani nyitanagira na bataru wa mwagiro muthenya wa gatatu thaa 1:30 nginyagia thaa 2 cia hwaini akirika gutariria maige megie urimi na umithio wa ciringi yaguo. Na haha to kurima tu ni kurima gukumia. Ni guku gwa Kameme TV, muthegi wa ruriri. Hihi wina kioria kana woni wegie umemerekia wa Kameme TV? Twandikire woni waku kuhitukira Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandikire email kuhitukira info@mediamax.co.ke. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi Zunyoizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Taikawon kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Hey. Kamama, pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi this type round ako na machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima. Alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabira nya kibisa. Abiru chwadi. Mwanzo firirida imewekwa. Wewe kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwa biriria muthenya wa kiumia ginya aramithi ciahanda thaa 4 cia utuko. Na rio muthenya wa Jumamothi ni ciahanda thaa 10 cia hwaini. Woza moka laiweka mwe kuja. Woza Mr. Mabela, Mr. Mandunya, Mr. Mabojeng ni kama sawa kururumia. Nani Wanjiko James aka Miss Kanyoni aka the Lioness. Kumada kebe cia hwaini kinya thaa 11 cia hwaini. Reremboka o'clock Monday to Friday ipo nini? On ones and twos, Mr. Moto kama pasi, DJ Jan 254. Wamwaberilio Monday, toka kurehere #Afro Monday Edition. Nagwa wa kere, tukaigira thini wa kanitha wa Reremboka. Nagwa wa gatatu ni Wagwa Wednesday. Nagwa muthenya wa Thursday toga pulo. Tugashoka
Coca makinya mere na thutha #TBT. #Siaugavere niyo Throwback Thursday. Kang Kang. Na wonga tano toka malo. Anguka nao. Game wa Cocktail Friday. We've got the juice. Hwaine waku ukirie kwagirira ona makiria werorere tabarĩra ya Hũmũka o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 11 nginya thaa 1 cia hwaĩ-inĩ tũkĩaranĩria na ataramu Ndeto Shanaloko na Dereti Mwaki ciĩgiĩ kũgacĩrithia mũtũrĩre waku. When you lose hope uteaga kĩrĩgĩrĩro no njohi na nyama na imwe nĩ tũramwĩra rĩngĩ nyama ndune nyingĩ ti njega. Nĩ ũrĩ wona mwanake wa kanitha ũrenda kũhikia mũirĩtu? Have you ever seen that? Erutanagĩria mũno kũ make sure mũirĩtu ũcio every time hell wĩha nĩwagũagũire na nĩguo warĩro wanyonagia wendo mũingĩ ngaigua ta ingĩgũrũka wanyonagia wendo switi ngaigua ta ingĩgũrũka Hũmũka hatarĩ ũndũ tangaja nĩ gũcanjamũra hwaĩ-inĩ waku mũthenya ũkĩinĩkĩrĩra Hũmũka na Nonsizi wa Ng'ethe o mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 11 nginya thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Bũrũri wa Kenya ũrĩ ngumo nĩ nyamũ ithano nene kana Big 5D-inĩ itiganĩte cia nyamũ mwaka mũhĩtũku makĩria ma agendi mirioni 2.4 magĩcera na kũrehera bũrũri makĩria ma ciringi bilioni 400. Oho Kenya nĩ gatagatĩ ka mabũrũri 10 marĩa matongu mũno na mũigana wa nyamũ na mĩmera ĩtiganĩte 35,000. O nĩ kũringana na riboti ya mĩtitũ bũrũri-inĩ ya mwaka wa 2024 ĩrĩa yonanĩtie Kenya ĩrĩ na nyamũ cia gĩthaka 25,000 iria nĩ hamwe na tũrũgi na tũtambi 21,700, mĩmera ĩtiganĩte 7,000, bacteria na fungi 2,000. A whole group that refers to itself as the ant gang. Kĩeha nĩ atĩ ona Kenya ĩrĩ na ũtongo ũyũ wothe mabũrũri marĩa matongu na tũrĩa nĩme makoretwo magĩkungia wara na kũiya ũtongo ũyũ. Biopiracy nĩ kĩndũ kĩrĩ na kĩra-affected bũrũri mũno tondũ ũngĩrora nĩ gũtuĩka areas nyingĩ cia Laikipia for example kwa mũfano andũ acio moigaga nĩ conservancy mena ciĩtĩ mararora nyamũ cia gĩthaka no makorwo rĩngĩ nĩ makorwo makĩshughulisha na kũiya ũtonga witũ. ESF, the Bayer, DuPont, they are benefited from the country's genetic resources. They are making benefits, the country is not benefiting. What we need is just to have proper laws in place and we need to have proper enforcement. Ica ikuhĩ arĩ wĩici wa thuraku 5,000 nĩ raia erĩ kuma bũrũri wa Belgium, Vietnam na Mũkenya ũmwe. No ũkorwo nĩ harĩ kĩndũ kĩrĩ thĩinĩ wa mũthwa ũcio kĩngĩteithia ũrĩmi-inĩ witũ. No ithuĩ tũtiĩkaga research na ona ũngĩtuĩka nĩ wĩka research na gũtirĩ compensation ũheagwo na ũngĩheana information ta ĩyo. No mabũrũri ma nanja ũngĩrehe kĩndũ kĩna value nĩ ũheagwo compensation. And the insects, they have varied even when you are doing by prospecting on insects. Some of them have even venoms and other things we use for medical, for cosmetics, where we are using even extracting the fats for various industries. Daniel Wanjoki ũrĩa nĩ mũthuthuria na mũthomi wa maũndũ megiĩ gĩsayansi ahithũrĩte wĩici ũtu wa mbere amu mwaka-inĩ wa 1955. Athuthuria kuma University wa Leicester bũrũri-inĩ wa Ngeretha nĩ magethire tũtambi iria-inĩ rĩa Bogoria kũrĩa maĩ matherũkaga na ĩrĩa ĩhũthĩkaga gũthakaria jeans na kũmĩhunyũra. Amerika nĩo mena patent ya organism ĩyo ĩrĩ Lake Bogoria. Nĩ twateire knowledge ĩyo na tũtiakũheirwo compensation. Koguo ĩyo nĩ biopiracy. Especially angĩkorwo mũndũ nĩ athiĩte nginya na mbere na aka patent agakũgiria nginya rĩu we ũrĩ Mũkenya ndũngĩhũthĩra kemiko ĩyo kana knowledge ĩyo tondũ we nĩwe mwene no ĩiyĩtwo kũrĩ ithuĩ. Tiga ũthondeki-inĩ wa nguo tũtambi tũtũ tũhũthĩkaga gũthondeka ndawa iria icokaga kwendio bũrũri-inĩ na thogora wa igũrũ. Kavaka Mũkonyi mũthomi wa ũtongo ũyũ akiuga bũrũri ndũgunĩkaga ona thengia wa tũtambi tũtũ kũrehera kambuni ya Procter & Gamble mabilioni ma mbeca. Extraction of enzymes from those microbes collected from Lake Bogoria. It was not only Lake Bogoria, it was from Lake Bogoria
Lake Naguru, Elemendaita, and Lake Magadi. So these researchers took and signed agreement with Chenengo. And Chenengo had to license Procter & Gamble. And it became the flagship for those detergents. And you know, Procter & Gamble was making millions of shillings globally for detergents. And you have seen Omo with Enzymax and such. Most of those products are coming from Kenya. Wĩicũngĩ wa indo cia kĩmerera kũringana na Wanjũkĩ nĩ yeast ĩrĩa ĩthondekaga njohi ya mũrati na ĩrĩa ĩkuruhanagio na Mũgĩkũyũ. Yeast ĩtagwo Saccharomyces pombe. Ĩyo nĩyo ĩtũmĩkaga thĩ yothe gũthondeka njohi ici ciĩtagwo beer. Athũngũ moka nĩ moire yeast ĩyo na nĩyo ĩtũmĩkaga thĩ yothe gũthondeka beer. Mwena-inĩ wake Kavaka oigĩte As the sun rises, so do we, as we trust it to rise and set without any worries interrupting your day. StarTimes Home Solar Solution with solar panels, hybrid inverter, and lithium battery. Powering your prosperity and happier life. Empowering you to do the things that really matter. A complete and reliable home solar solution. Call us today. StarTimes Solar. Power your life. Kabla nichukue simu yako, wacha nikwambie. Ile mawe ambayo ilikataliwa na wajenzi, nimeipata leo. Nimeenda kuuma dengu. Wow. Nimeuma kamawe na mwasikia uchungu. Nikajua, haya. Kumbe ile mawe ilikataliwa na wajenzi na kuwaga ndani ya dengu. Ai, mwasikia uchungu. Ili kuset mawe kwa ndengu kama skiza tune yako, dial *811*616#. Nĩ twagicokereria na nditi na tugagicunga muhera nĩ thĩna ũcio wa kĩmĩtambo ũrĩa ũgũtũgũmĩire rĩu tukiri sawa tugithii na mbere muhuranĩri wa ihoto cia mũingĩ Boniface Mwangi nĩ okĩrĩire thirikari ya Kenya nĩ ũndũ wa kũmũtiganĩria rĩrĩa aranyitĩtwo mĩgwate na kũnyamario arĩ bũrũri-inĩ wa Tanzania na handũ-inĩ hauguo ikinyita mbaru gĩko gĩa bũrũri wa Tanzania ona thengia wa mĩtangĩko mĩnene ĩrĩa agereirio moko-inĩ ma maabitha ũrangĩri a bũrũri ũcio. Mwangi ũrĩa wanyitĩtwo mĩgwate hamwe na mũhũranĩri ũngĩ wa ihoto cia mũingĩ kuma bũrũri-inĩ wa Uganda Agatha Atuhaire mehĩtĩte gũtacũkiria makinya ma kĩwatho thirikari ya Tanzania kumana na mĩtangĩko ĩrĩa matũngirio kũrĩa nginya mahahamirwo kĩmwĩrĩ ta ũrĩa mwandĩki Tumora wa Gunyara atarĩria. Tariki 18 mweri wa gatano mwaka uyu gutura uri muthenya utakariganira kuri ahuranĩri arĩa ihoto cia mũingĩ. Boniface Mwangi wa gũkũ bũrũri-inĩ na Agatha Atuhaire wa bũrũri wa Uganda kuonana nĩguo muthenya ũrĩa mohire thabarĩ nginya bũrũri-inĩ wa Tanzania magĩtanya kuonania ũnyiti mbaru wao kũrĩ mũtongoria wa mũng'ethanĩro bũrũri-inĩ ũcio Tundu Lissu ũrĩa ũthitangĩirwo na kwenda kũgarũra thirikari. They did things that should not have done to us, and that breaks me, but does not break my spirit. So I might look weak because my body is also weak. I have multiple fractures. I have broken toes on both my left and right foot. I have wounds in my private places, like I have wounds all over my body. And they're healing. And I'll be back in the streets. No muthenya uyu wacokire kumagarũrũka thutha wao gũikio ngono marĩ mũkawa-inĩ ũrĩa makomaga na magĩtwarwo ceceni-inĩ ya borithi kũrĩa mambĩrĩirie kũhũngwo mahũri-inĩ ma abitha ũthami mbere ya kwambĩrĩria gũtũngio mĩnyamaro ĩrĩa maugire yarĩ na magigi. So the lawyers left us, and when the lawyers left us, they did not tell our families that we were being beaten and being harassed and being threatened. And it's important that we've now understood that as East African citizens, we are on our own. We are on our own, and we were saved by you, ordinary people. No guns, no office, no money, no nothing.
the noise everyone made. Hĩndĩ ya gĩikaro na andĩki a mohoro Boni na Agatha mahithũririe ũrĩa mambĩrĩirie kũnyamario nginya mbere ya mawakiri ao. Kũrĩ ona thengia wa kwamũkĩra ndũmĩrĩri kuma kũrĩ barũthi wa Kenya bũrũri-inĩ wa Tanzania akĩmwĩra nĩ mekũhũndũrwo nginya gũkũ bũrũri-inĩ ta horohirie mĩnyamaro. Kuona mathirwo marute nguo ciothe mbere ya gũtũngio bara ya Redito. And then told me to face the wall and then squat. Then a man came and was putting his fingers in my anus and then saying that, say you're feeling nice, say you're feeling good, say Asante Samia. Then they would do that. And then they would do that. It breaks me. I'm not the same, but I know I'm going to heal. Of course, when I was still shocked, I saw members of parliament also saying Martha Karua should have been raped or sent back home on oxygen. And they were openly in parliament. If that doesn't scare East Africans, that we are at that barbaric level, and for them sexual violence is a go-to thing, like it's the first thing they think of. Maũndũ mehĩrĩirio na makĩria rĩrĩa mahithũkĩirio nĩ andũ arĩa mekunĩkanĩtie mothiũ mao marĩ ceceni-inĩ ya borithi ya Central na magĩtwarwo thabarĩ nginya nyũmba ĩrĩa matũngĩirio mĩnyamaro ĩngĩ mĩrũrũ kũrĩa nginya mahamirwo kĩmwĩrĩ nĩ andũ aya. I would put objects in my anus and then say you're feeling nice, say you're feeling good. Then you say Asante Samia, Asante Samia. So I say Asante to their president. Then they'll push hard and then pull it out again. I did that. See, I start bleeding. They are inserting something in your anus so bad, like so deep. You want to beg them to actually rape you in the right place, because you are thinking it can't be as painful as this. Of course, that's in the moment of that pain. Ere maugĩte macokire gũthamirio nyũmba yarĩ na heho mũno kũrĩa mararire mbere ya kweheranio kĩroko kĩrĩa kĩarũmĩrĩire na magĩtwarwo kũndũ ngũrani. So they told me we have recorded these videos so that if you go back to your country and you say what we did to you, we shall put them online and shame you, and your kids will see this, your family will see this. Everyone will see this. Ere maugĩte mĩtangĩko ya kĩmeciria ĩrĩa yacokire kũrũmĩrĩra yarĩ mĩũru mũno kuona matiarĩ na ũmenyo wa kũrĩa matwaragwo mbere ya gũcoka gũteo mĩhaka-inĩ ya Kenya na Uganda. Rĩu makĩhĩta nĩ megũthitanga thirikari ya bũrũri wa Tanzania kumana na marĩa magereirio. My government let me down. My government sided with Suluhu's government and said we're interfering with Tanzanian politics. We were not interfering in Tanzanian politics. We went there as visitors, and we did not hide the reasons for our visit. For our governments, It was good riddance. Someone else is getting rid of our headaches. Why would they care about that? Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya. Gavana wa kaunti ya Embu Cecily Mbarire nĩokĩrĩire ateti arĩa augĩte nĩ maraingĩria ũteti kaunti-inĩ no matekũmũkuruhania. Mbarire ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ wa kĩbũrũri wa kĩama kĩa UDA augĩte nĩ arahũthio nĩ ateti arĩa marĩ thirikari-inĩ nene na rĩu ndehota gũkirĩrĩria rĩngĩ. Ona gũtuĩka ndagwetete marĩtwa, Mbarire augĩte atongoria makoretwo magĩthagania mĩcemanio ya ũtukũ hamwe na ikundi itiganĩte nĩguo gũcambicũra rĩtwa rĩake na kũmwagithia kĩene ta ũrĩa mwandĩki witũ Mwaura wa Ndung'u aratarĩria. Kuma kũhagũrwo kũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathi wa Gachagua, kaunti ya Embu ĩkoretwo ĩkĩamũkĩra ateti arĩa megiritanagia na thirikari na marũrũ o nginya ndũmĩrĩri ya president gũkorwo ĩkĩagĩrwo kĩene. Nĩ ũteti ũkoretwo ũgĩthegea kwa ihinda rĩu, na rĩu nĩrĩroneka ta rĩtete nguamu Gavana Cecily Mbarire ũrĩrirũkagia bendera ya UDA ta mũikarĩri gĩtĩ wa kĩbũrũri nĩakaĩte na to gũkaya amu rĩu nĩakũnjĩte shati kũng'ethanĩra na ateti anene thirikari-inĩ arĩa augĩte nĩ maramũbangira. Those officers from Nairobi who are coming to Embu to hold night meetings to fight elected leaders na wana heshima na wanajifanya wanaelewa siasa ya Embu kutuliko sisi. When we are working round the clock to fight for peace government, tunaambia wakome.
Akiaria cukuru-inĩ wa Makima Mbere South hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa mambura ma madaraka ma 62, Cicely ahithũrĩtie atĩ nĩ gũkoretwo na mĩcemanio ya andũ makaunti-inĩ ĩno atekũmenyithio na rĩu nĩ gũkinya mũthia. Na wakiendelea I'll mention them. Na niwaambie hivi, mimi ni wa before, nimekuwa katika siasa miaka mingi. Msiniletee, otherwise I will talk. Uge wa Mbarire rĩu nĩ ndariri atĩ kuna ũrugarĩ wa ũteti ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ũrĩ igũrũ na rĩu hatirĩ ũndũ ta nganja ũteti wa kĩrĩma he handũ ũrongoreirie. Huyu jamaa angate wetu kakwĩngũrania Mũtharaka, Mũmbere na Mũyembu angate tũtikĩndũ kĩmwe kwĩ mũndũ kamũretera thĩna yake atha mũthikĩrĩrie nĩ mũkũnyitĩrĩra Profesa Kithure Kindiki Moniaina Njara. Wewe unatumika vibaya na serikali. Watu yako wananyanyasa wakilia, unakuja kuwasomea. Unakuja kuambia shame on you. Sasa wao wameona your incompetence pia kwa serikali, you are not delivering. Sasa you are damned if you do and you are damned if you don't. Kuma gĩcanjama gĩkĩ kĩahanĩka na kĩrĩa gĩacokire gũcũngĩrĩria ũrĩa warĩ mũnene wa watho Justin Muturi gũbutwo. Mũnini wa President Kithure Kindiki akoretwo agĩthonjera Mbarire nĩ kũremwo gũthimida uge wa UD akĩhũthĩra hinya wake ta mũikari gĩtĩ. Nisome nisisome. Nimesikia kura hiyo ya makelele. Yeah? You are a UDA governor and the national chairman of the ruling party. Your party leader, the president, comes to your hometown and is heckled. What reason do we have to have you on board as a... Wagatano mũnini wa President Professor Kithure Kindiki ũrĩa ũroneka tarĩ gatagatĩ-inĩ ka ndũgamano ĩno nĩ athire kaunti-inĩ ya Embu icera-inĩ rĩa kũmũrĩka ũgitĩri, no mũgarũ na icera rĩngĩ rĩa gĩkĩro gĩkĩ Governor Mbarire ndarĩ mũcemanio ũyũ riboti cia kwĩhokeka ikiuga ona ndamenyaga ciwĩgie na ũrĩa warĩ ho, no seneta wa kaunti ĩno Alexander Mudigi ũrĩa onake ũtaheirwo mweke wa kwaria. Waende wasiende, waende wasiende. Wangapi wanasema wakora waende. Mbarire ndakoretwo akĩoneka magongona-inĩ ma gĩthirikari ica ikuhĩ harĩ mahoya ma kĩbũrũri kũrĩa ona kuo atekinyirie. Gũkĩrĩ o ũguo atongoria a UDA matũũra-inĩ Embu mweri mũhĩtũku nĩ manĩrĩire gũtiganĩria kĩama gĩkĩ. We have made several attempts to reach out to the governor, but she has no time for us. Just like she has no time for the people, even these leaders. She has no time for them, she has no respect for them, and therefore our stay in UDA is no longer tenable. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Riboti ĩyo ya Mwaura wa Ndung'u kuma kaunti-inĩ ya Embu nĩyo tũgũkorwo tũgĩikĩria nayo thĩinĩ wa mohoro maitũ, nĩ tũgũcokereria ndũgetĩkĩre gũbacia mĩtambo ĩyo. Kameme TV. As the sun rises, so do we, as we trust it to rise and set without any worries interrupting your day. StarTimes Home Solar Solution with solar panels, hybrid inverter, and lithium battery. Powering your prosperity and happier life. Empowering you to do the things that really matter. A complete and reliable home solar solution. Call us today. StarTimes Solar. Power your life. Kabla nichukue simu yako, wacha nikwambie. Ile
ile mawe ambayo ilikataliwa na wajenzi nimeipata leo. Nimeenda kuuma dengu. Nimeuma kamawe na mwasikia uchungu. Nikajua haya, kumbe ile mawe ilikataliwa na wajenzi na kwa ndani ya dengu. Ai, mwasikia uchungu. Ili kuset mawe kwa ndengu kama sikiza tune yako, dial *811*616#. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Usife moyo, weka matumaini yako hai. Ipo siku maombi yako yatatimia. Ipo siku neema itashuka maishani mwako. Zidi kuweka matumaini yako hai. Kwegwatra skiza tune tumaini hihinya *811 *48# wegwatra skiza tune tumaini thimwene yakwa mothe *811 *48#. Tugacokereria oro ringi thiini wa mutamburuko wa mohoro gakunyita ugeni oro ringi. Muikariri giti wa kamiti ya ugima wa mwiri kanjo-ini ya magavana Muthomi Njuki ni anyitite mbaru riendekithia ria ministry ya ugima wa mwiri ria guthamiria aruti othe ya wira rungu rwa mubango wa UHC kuma thirikari-ini nene nginyanagia thirikari-ini cia county. Njuki ningi niendekithitie aruti aya a wira matabaniri ithabu ria gutarwo, akiuga kuri na uhotekeku wa gukorwo na aruti a wira ariera 3,000 aria makoretwo makiamukira mishara matathithineire na gucungiriria bururi kurwo ni mamilioni ma mbeca. Alikufanyia interview na pale unafanya kazi ni county government, lakini mshahara inatoka national. Na kabla yule wa national akulipe, aangaliangi ama ajui kama wewe uko kazi ama yuko kazi. And we have discovered one thing, Bwana County Commissioner. The government of Kenya is losing taxpayers' money by paying ghost UHC workers who cannot be accounted for. Kwa sababu ile list kukula ile 8,700, tukiangalia rekodi zetu sisi kama county government, we do not have 8,700 in hospitals. Iko party yao karibu 3,000 which you cannot account for, kwa sababu mwenye kulipa ni tofauti, pahali ya kufanya kazi ni tofauti. So tumesema hivi, hata ingawa wako strike na wanasema wanataka waongezewe mshahara wakuwe na permanent and pensionable, hiyo nimekubali, hiyo ni haki yao na ni vizuri wafanyiwe. Lakini ni muhimu sana kwanza tufanye head count. And I want to agree with the Minister of the CS for Health. We must do a head count for the UHC workers. Nilisikia union wataki utufanye, lazima tufanye. We cannot be paying people we don't know. And the only way to do head count for UHC staff ni tupewe payroll na Minister of Health ikuje county, ndio tuangalie kama wale wanalipa huko kama ndio tuko nao hapa. Kwa sababu niliona ile record wanatupatia kule ni tofauti na ile tuko nayo hapa. Wengine walienda nyumbani, wengine walipata kazi nje ya nchi, wengine walienda mbinguni, wengine wamewacha kazi na bado wanalipwa na taxpayers money. So we want to do a head count, and the only way you can do a head count is if you get the payroll ikuje county.
Arimi na endia a muguka kuma kaunti-ini ya Kirinyaga ni mokireire mutaratara wa watho uria wendekithitio ni mubunge wa Kilifi ya Rugongo Owen Baya uria urenda kweheria muguka kuma ithabuni ri indo iria ciitikiritio kiwatho makiuga riri ni itanya ria kumanina kiwonjoria makiaria mwena wa PIA kaunti-ini ya Kirinyaga kuria niyo thoko nene ya muguka arimi aya ni marutite mukana wa gutabania mururungano kuona atongoria kuma gicigo giki makoretwo makirite ki ona thengia wao gukorwo na umenyo wa ati watho uyu ugukorwo kihatiriria arimi kuma kaunti-ini ino. Mwena wa PIA ya kaunti-ini ya Kirinyaga thoko ya mira na muguka iguranagwo mbere ya thaa 11 cia rucini na ino ni biacara yandikite namba nene ya aikari mawira kuma kuri arimi atui endia hamwe na aguri no kiria kirarakite aikari aya ni mutaratara wa watho uria twaritwo bunge-ini ni mubunge Owen Baya wa guteaniria mumera wa muguka mira ucio mubunge uraugaga ndikendagio ndareciria aba tukoragwo andu makiria ya 1,000 aria mariaga thoko eno kwi andu mendagia mira kwi mundu okaga aba na mbia akagura mira akendio aba kwi ungi urehage kuma mugunda na ni ethomithagia ciana citu uguo mira thuwe tuwi niyo product ira turiagira. Arimi aya maugite kuma hindi ya tene mumera uyu nduri wakorwo na ugwati o wothe na uguo itanya ria kuteaniria ni muoroto wa kunina kiwonjoria gicigo giki kia Mwea. Turakarite kuigua ati hena MP wa Kilifi North ava twarite biru thiini wa mbunge ya kuhinga muguka kana kutua irigo. Kindu kia mbere turamwira muguka turutite miaka mingi muno ithu ni turi ya muguka ona ithu enyewe na tutionaga effect koguo ithu ndura turauga undu tutirona ta uhoro wa health wise turona maundu ma political ici ni siasa irahurwo. Mwaka muhituku mira kuma mwena uyu ikigirio kuingira mwena wa gicua-ini na iria niyo yari thoko nene onjoria ya makiuga mathire hathara nene na nginya umuthi thoko ino ndiri yacokereria. Ndi murimi ndi muguri na ndi mwendia ndenarutia ana haha PIA ndenarutia ana Nairobi aria mendagia ngari ya kinya na ndenaruti makiria ma 10 mugunda ndena mugunda makiria ma eka 8 riu mwakihurana neno tukurora ko ithui. Hiyo sheria huyo mbunge amesema hivyo apusiliwe bali kwa sababu hiyo sheria ya ingekandamiza watu wengi sana wa miraa. Watu hao wote kama watu hao inaandika 1,000 hapa wangefanya kazi gani? Haya wakulima wangefanya kazi gani? Kwa hivyo mimi ningependa hiyo sheria ifutiliwe bali si tuendelee na biashara yetu. Ni mokiriria atongoria gicigo-ini giki aria mekirite matu mao baba na gutumiria ndeto ino o riria atongoria kuma icigo-ini ingi iria itakuragio mimera ino mathiete na mbere na kumihura. Sasa tunaelezea bwana Kidiki aweze kuingilia hii mambo sababu ni yeye kwa serikali, ni yeye naibu wa rais na yeye ametoka huku ambapo muguka inatoka. Tunamwambia aweze kuingilia hii mambo sababu ni yeye kiongozi yetu na ni yeye tunatambua. Na hata chair wa UDA Honorable Cecily Mbarire governor wa Embu tunamuomba aweze kuingilia hii maneno, aongee na president hii maneno ishe. President mwenyewe alituelezea tukimpatia kura ambazo tulimpatia 100% atakuja kutuinua kibiashara. Na sasa badala tuinurue tunakadamizwa. Wanataka kutufungia kazi yetu yenye tunafanya na serikali ikataa kutuandika. Angikorwo mutaratara uyu ni ukaririo bunge-ini na uhitukio na banene aikari mwena uyu megutigwo matari na mawira kuna niho mamathaga uboco wao wa muthenya. Ndi murimi ndi muguri na ndi mwendia ndenarutia ana haha PIA ndenarutia ana Nairobi aria mendagia ngari ya kinya na ndenaruti makiria ma 10 mugunda ndena mugunda makiria ma eka 8 riu mwakihurana neno tukurora ko ithui. Riu mehitite gukaumira barabara-ini matabanie mirurungano o nginya mateta mao maiguikane na mutaratara uyu uteanirio. Handu-ini ya Kameme TV kuma PIA Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Wainaina wa Kiari.
Ripoti ya uthuthuria wa gikundi kia United Nations Population Fund onanetie atumia na airetu milioni nya guku bururi-ini ni mahetũkĩirio ũndũire wa kugimarithio kia hinya gicunjĩ kia 21 harĩ 100 kiao ari airetu na atumia gatagati ka ũkũrũ wa miaka 15 nginya 49 niguo kukia ciĩko ici atumia hamwe na airetu aria magereirio ciĩko-inĩ ici kaunti-inĩ ya Laikipia ni manyitanĩte na guthondeka gikundi kiria tongoragia kampeini ya guthomithia muingi bata wa gutiganiria unduire uyu muhetuke ni mahinda toria ngina wa Wanduru aratariria. Kampeini iri koretwo igithie na mbere ya kuhukia ciĩko cia airetu na atumia kugimarithio. Ciĩko ici no ikoretwo igithie na mbere, uthuthuria ukionania ati makiria ya airetu na atumia milioni nya guku bururi-ini ni magimarithĩtio. Kariota na Mpaio ni umwe wa atumia aria magereirio unduire-ini uyu. Muturire wake thutha ucio warumirirwo ni mathina kiondorita maria atangienda kuhitukiria ciana ciake. Sisi ni survivors, wenye sisi ndio tunajua hiyo uchungu, kwa sababu ukiona kama mimi ni msichana Masai mwenye nimepitia ukeketaji, mimi ni msichana Masai mwenye nimepitia kupata mimba za mapema, mimi ni msichana Masai mwenye nimepata fistula, kwa hivyo ni mimi ndio najua. Only the wearer of the shoes knows where it pinch most. So it's them who have gone through the pain, it's them who know the effect, and they have experience. I can say they have walked the walk on the effect of FGM. So we atariria ati thengia ya kampeini iri koretwo igitwarithio na mbere niguo kuhukia ciĩko ici, unduire uyu no ukoretwo ugitwarithio na mbere na njira ya hitho. Mama kama mimi niko na kijana mwenye nataka kutairi, like tuseme hii December yenye inakuja, kijana ataenda aambiwe na baba yake ama vijana wenzake, mama yako akutairi, unataka haje like mama yako asimamie sherehe yako ama akupake. Kuna mafuta yenye tuseme wanapakanga somewhere hapa, unataka haje waende asimamie sherehe yako na hajatairi. Kwa hivyo bado wanaforce wale wa mama wapitie bado ile dhulma kupitia hivyo. Na Mpaio ni umwe wa atumia kuma kaunti ya Laikipia aria riu mathondekete gikundi na muoroto wa gukinyira andu aingi o ta uria kwahoteka niguo kumathomithia ugwati wa unduire wa kugimarithia airetu na atumia. Shall start having quarterly meetings so that we are able to monitor our steps in eradicating female genital mutilation. We have also agreed that we start at the household level by engaging men who feel that FGM should not be stopped, and therefore we have encouraged women to sensitize their spouses on the same and also the gatekeepers. So the way forward is that every survivor should take an initiative to protect their own children. So today we have launched Laikipia chapter, and going forward we are going to work with the survivors and enlarge and reach out to the whole part of Laikipia. Kwa ihinda iraya, Karen Sinori akoretwo agiteithĩrĩria atumia kuheo ciana. Aratariria utiganu na mathina maria magumagira atumia aria magimarithĩtio riria maraheo ciana. Na mimi ile ameona tofauti sasa kusalisha hii watoto, ile ya matairi na ile hatujatairi, naona tu ile ya matairi tuko shida na ita tu mkongo si safi na mwili. Lakini ile kuzaa tu hivi kutoa mtoto, unaona mtoto kama hatujatoa mtoto, tuko na nguvu, tuko na shoshote, naona tofauti. Also realize that we have other challenges that come with female genital mutilation that include the teenage pregnancies, HIV, new infections, and among other infections. And therefore we've called upon all of us to fight the triple threat that is also proving to be a threat among the teenagers. Thengia ya maundu ngũrani maria makoretwo magicokia na thutha kampeini ino, atumia aya ni mehotorete kuhungura matura ngũrani na kurehe ugaruruku niguo kugitira rucio rwa atumia na airetu kumana na ciĩko cia kugimarithio mugaru na wendi wao. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wanduru.
Nĩ ngatho ngina wa Wandurwa nĩ riboti yo tũgĩthiĩ na mbere ũgitĩri wa twana twa munyi mũtitũ-inĩ wa Aberdare ũrĩ hatĩka-inĩ kumana na tharĩkĩra ya hiti ũndũ ũrĩa ũtigĩte namba ya munyi ĩnyihĩte na gĩkĩro kĩnene na arĩ ta njĩra ya kũgitĩra ciana cia munyi ikundi cia kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie manyitanĩire na rũhonge rwa kũramata nyamũ cia gĩthaka KWS nĩ marugũrĩtie ũhũthĩri wa teknoloji ya AI ĩrĩa ĩrĩ na ũhoti wa gũkũrana hiti na kũmĩhamũrithia nĩguo twana twa munyi tũtikae gũtharĩkĩrwo. Gĩtaũ wa Wanjikũ na riboti ĩno. Iko party yao karibu 3,000. Rũgamĩire 2,000 kwa ihinda rĩrĩ. Na nĩguo kwambatĩria namba ya munyi bũrũri-inĩ, thirikari kũgerera rũhonge rwa